Itu rĩa kĩeha nĩ rĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Ihumbu, wadi-inĩ ya Ngĩnda, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 kũraga nyina wa mĩaka 70 nake thutha ũcio aroragwo nĩ mũingĩ. Mũndũrũme ũyũ thutha wa gũtabania gĩko gĩkĩ aracokire arathika nyina rĩingĩrĩro-inĩ rĩa nyũmba na arahumbĩra na thumu. Munini wa County Commissioner wa Maragwa Joshua Okello agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. He came home, basically security agencies, we thought that he had reformed and we were actually monitoring his movements. Unfortunately, today evening, when we received a call that there were suspicious movements within their home. When we reached the home, we found wananchi already flocked the home, and upon scrutiny, they told us that today evening they found signals that were indicating a likely scenario of a murder. Athiĩ oria mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Ngigĩ kaĩ mami ekũ tondũ indo ciake gũkũ ndĩraciona cihurunjangĩte gũkũ nja. Rĩu nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ erire Barĩ ndakae kũhutia hau hena thumu. Kwĩrĩkanĩte mũndũrũme ũyũ arakoretwo auma njera kũrĩa arohetwo nĩ ũndũ wa kwenda kũnyita nyina kĩa hinya na kwenda kũmũraga. Gũkĩrĩkana mwaka-inĩ wa 2008 nginyagia 2014 nĩohetwo nĩ ũndũ wa kũraga mũndũ wa mwandĩkĩte mwena wa Kĩeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndatigire mabanga tondũ ndiendaga makoretwo matekũiguana mũno na mami. Rĩu kuma hau nĩguo ũmũthĩ ndoka kũrĩ wa kerĩ ndamakora ndakora mami ndarĩ kuo kũmũhonjihonji ũguo anjĩra mami athire mũcene rĩngĩ wa atumia. Ndakĩmũria nĩkĩ mami atakĩhingĩte na nĩahingaga nginya rĩrĩa ndĩ kuo. Anjĩra hihi rĩ we nĩamwĩtĩkĩtie mũno tondũ we nĩ security ya mũciĩ nĩkĩo atanahinga. No niĩ nĩ njiguire ndĩna wasiwasi tondũ nĩnyonire mũkondoro wakwa wa mami gwakwa kũrĩa rĩu ndĩrahete brother yakwa ũraro. Rĩu kuma hau ngĩcoka kũhingũra mũrango wakwa wa thutha ndona kwĩna thumu ũigĩtwo hau ngĩthiĩ kũũhutia nderwo ndikaũhutie atĩ nĩ mahuti ma gũthondeka thumu na nĩ mũrango-inĩ rĩu ndakĩgĩa na njika. Kuma hau ndatuĩka suspicious. Ndaingĩra kwa mami ndona nĩ ta kũrarĩ na commotion tondũ kũrarĩ na gĩtheri gĩite kũu ngima ĩ rungu rwa ũrĩrĩ. Bamĩrĩ yugĩte kuma mamenya nĩ arekereirio kuma njera nĩ mararĩ na wagagu nake amu matikoretwo makĩiguana na nyina. Nyambĩrĩrie kũmwetha na kũu na hena thumu itaguũrĩtie hau mũrango-inĩ wakwa. Hau nĩho nyambirie gwetha mũsamaria mwega andeithie na hau oke nĩ tondũ my brother rĩngĩ nĩ egũkĩhũra akĩrĩ na hinya kũngĩra. Andeithie tũrute o hau noguo akĩrutire. Andũ makĩruta ũguo aimũrũrũka anjĩra atĩ nĩ ndĩrenda kũmatha gũkũ kwao na ndikũmatha. Atuĩka rundi ũguo rĩ, hau o rĩrĩa araria nĩguo andũ monire hena mwĩrĩ woneka hau. Ndĩramũria nĩ mararanĩria na mami niĩ hau nĩho itamenyete tondũ oka ĩ ndĩramũtugire ũgeni na ndĩramũtiga nyũmba gwakwa. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa gĩko o ta gĩkĩ kũhanĩka itũũra-inĩ rĩa Gathera rĩrĩa rĩriganĩtie na itũũra rĩrĩ rĩa Ihumbu kũrĩa mwanake erĩga kũrenga nyina ngingo na banga na thutha ũcio nake akĩũragwo nĩ mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.